Munini wa President William Ruto augite angikorwo hari rũhonge rwagĩrĩire gũtangĩkĩrwo narua na kũgathĩkĩrwo mĩtaratara mĩerũ ya gũkinyĩria mũingĩ motungata nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Angĩkoya ũtongoria Ruto augite rũhonge rwa wendia wa ndawa na indo ingĩ cia ũrigitani KEMSA nĩ rũgũikarĩrwo thĩ amu gũkorwo atĩ no ruo rũheanaga motungata maya nĩ ũndũ ũragucia ũheani wa ndawa mathibitarĩ-inĩ. I don't know about the wisdom of having a monopoly called KEMSA. Some people must persuade us that there is logic, there is reason why we have a facility that don't have drugs that are required at the right time, but they have drugs that stay in the stores until they expire. Ruto athiĩte na mbere kuga atĩ gĩtũmi kĩrĩa thibitarĩ nene cia level 5 na 6 cihoraga arwaru na gũtũma motungata megucie nĩ ũndũ wa mũingĩ kwaga kwĩhoka motungata thibitarĩ-inĩ nini makĩria nĩ ũndũ wa kũgũmĩrwo nĩ wagi wa ndawa. Because their experience is that there is no health professional at the dispensary. And if there is one by chance, there are no drugs. So if we must figure out how we are going to start at the bottom. How the health center, how the dispensary, how the community health worker is going to be empowered sufficiently to be able to deal with the challenge right at the root. So we have a reservoir of human resource in this sector that can actually help us actualize our dream for Kenyans for universal health coverage. Ruto auma cukuru-inĩ wa Catholic University kũrĩa atarĩirie na njĩra ndikĩru ũrĩa thirikari yake ĩngĩgakinyanĩra ĩkagacĩrithia motungata ma ũrigitani bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura.